Rurii oi goko ne kwa UDA aciareirwo ni yathiko kande na thiko kaide mwire kaundu ndimwire kaundu athikiririai nie na moyo ndi urume no ndimwire ma ndirari na guoya nie ma nikyo reke ndimwire twari uhoro wa ma nikyo itarokite nie ma ndiraigua mbaceria mwaheo ate mukaheo gas mukaheo mattress mukaheo iratu mukaheo meri mukaheo mugithi mukaheo bosho goria woi andu aya nimakwendia ruriri nie ngagia na guoya no riu ndoka guku nditite ta nugu ya njamba niguo riu nie ndirathie hingurite githori uguo ate ndongoragia ruriri rutangindiganiria andu marugamaga na nyumba yao ni andu a Rurii ni ndakena na tondu ni nguthiururuka ward ciothe ngicokagia ngatho ni tukubanga igongona inene na mheshimiwa ria mahoya na tuke tucokie ngatho na tuke tuthinje ndegwa tuthinje mburi turie tucokie ngatho twire Ngai ni wega neguo kwa hivyo sisi tunasema wewe William Ruto UDA ilizaliwa hapa Rurii, imezikwa hapa Rurii, sasa DCP imezaliwa hapa Rurii, na hiyo ndio chama ya Mlima Kenya. Mtu yeyote anataka kiti ya gavana, senator, women rep, aigie chama gani? Neguo rwaito na tondu ni twiharithie thabari ndaya na ni nguka muthie mongeithanirie neguo methodo ni arokira aya mugumu anjetereire araire ngoja kidogo gitungati metho araikarithie kura nginya thaa 11 riu ndamu embere anjetereire neguo Sammy Kamau huyu kijana Hey! Nenywe Rurii murauga atia harambe yetu yaha na muthamaki wa Rurii ndiramuria ni ngumure mutiramuona toka ucokia ngatho ira abacovuvuzera kidogo ira ni muraririkana uria turororire guku turahinga bara mbeje cirokite na makuo irageria kuingira Rurii iraremwo ndimucokerie ngatho aikia kura othe ya Rurii muraugire mwana uyu uretwo cokora Shodo mugucagura Ngai amurathime muno riu twina gathabari na inyui kiama kia UDA giaciarirwo guku turagithikeire ku riu kiama kia gikwo ni kiriku DC ndauga DCP mukauga atia skiza ground DCP harambe Kasongo unetikitie thabari yake ya guthie Sugoi iranjiria guku Kalou riu aranyua cai ukaigua gucama mwarubaine toni amya maundu make ni mathiru nie ndimucokerie ngatho muno ni ura muranyitiriire ndirokire gituo giki ndirakora nginya atumia akuru na athuri akuru Ngai amuririkane na nie ndamwira uu na ndera munene wakwa wa kiama na muthamaki wa Rurii nie gutire hindi mukanjeta njage kuoneka gukorwo no ndu wanyu maundu manyu ni makwa gwirutira thakame na mwiri no ndu andu a Rurii thengio ni mwaciarire njamba na ciana cianyu no ndu agitio kira muranjekire ona ciana cianyu cikikenda guteithio cikona mundu kamunyita guoko tora ndiranyitwo ni ici success Rigathi wa Gachagua
Ngai amurathime na mweke wega. Harambe!